Required also to nominate three persons. Mũcemanio ũyũ wa gwĩkĩra kĩrore watho wa IEBC ũrĩa ũrehire hamwe atongoria a mwena wa thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro nĩkuo ndereti ĩgiĩ mĩario ya ũiguano ĩtumũrĩirwo, atongoria matiganĩte makiuga atĩ mathĩna marĩa mang'etheire bũrũri marabatara kũigĩrĩrwo metha-inĩ. Rĩrĩ riuma rita rĩa mbere President William Ruto gũkorwo igongona-inĩ rĩmwe hamwe na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga kuma rĩrĩa mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ yatabanirio na gũcũngĩrĩria gũteanĩrio kwa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024, na mbica ĩno yonekanire ĩrĩ ya President kũgeria gwĩkĩra hinya igeria rĩake rĩa gũkuruhania anyiti itemi matiganĩte harĩ gũtua matua ma bũrũri, na nĩ gũkũ augĩire atĩ rĩu nĩ ihinda rĩa gwetha mũtaratara mwandandũku wa kĩũteti ũrĩa ũgũteithĩrĩria kũgĩa na ũiguano. We have yet another opportunity as a country, Kenya being the resilient people we always are, to come together and figure out the future of our country in a manner that makes sure that we address the existential challenges and threats that face our nation. We agreed when we sat together, myself and brother William Ruto, that we would follow the route of dialogue. No harĩ kĩrĩa kĩrarehe ndariri cia tene cia kuonania atĩ rĩtana rĩrĩ rĩa mĩario ya ũiguano rĩaya gũtũngio ũng'etheri, mũtongoria wa NARC Kenya Martha Karua kũgerera rũrenda rwake rwa X augĩte atĩ nĩ gũbatiĩ nĩ kũgĩa na kũmenyerera atongoria marĩ na matanya ma kwĩguna o ene matigathararia itanya rĩa mbeũ njĩthĩ rĩa kũiga thirikari kĩgeri-inĩ nĩ ũndũ wa ciĩranĩro ciayo, mĩario ĩno ĩkĩng'ethera rĩtana rĩa ũiguano. We require now a wider engagement so that people have an opportunity to vomit all that is there in their chest. Working together for us to address the current economic situation through a broad-based political arrangement. Mwena-inĩ wake, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni, ũrĩa warĩ ũmwe wa amemba a kamĩtĩ ĩno ya NADCO, augĩte kũgerera rũrenda rwake rwa X atĩ bũrũri wa Kenya ũkoretwo na mĩario ya ũiguano, akĩgweta riboti iria cianaumana na mĩario ĩno, hamwe nacio arĩ nĩ riboti ya Ndung'u ya TJRC, ya BBI na ica ikuhĩ ya NADCO, akĩenda ũtaũku wa nĩ riboti cigana cigũthondekwo kumana na mĩario nĩguo kĩhonia kĩa mathĩna ma bũrũri kĩonekane. There is general consensus that the country requires to confront and address long-standing priority national issues, including national debt, public expenditure, and anti-corruption measures. If we are not careful, all of us will get thrown out by the Gen Zs because they say we have come of age. Let us find a lasting solution to this problem. We are ready to engage so that we find a solution to this problem. We call upon the people of Kenya to give dialogue a chance. Ndũmĩrĩri nditũ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ atongoria ya kũhinyĩrĩria atĩ ihinda nĩ rĩkinyu rĩa gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri yaya gũkorwo nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa mwerekera mwerũ wa ũteti ũrĩa tũkuona gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma nyũmba-inĩ ya KICC, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.